Egũthiĩ hĩndĩ rĩrĩ rĩothe rĩkuĩte rĩ, athiĩ atinio rĩeherio. Rĩtinio ũguo noguo? Ĩĩ, rĩeherio rĩu rĩothe rĩkuo. Koguo rĩu haha hothe atigirwo raundi ĩyo yothe ndĩrĩ hĩndĩ. Akiuga rĩu rĩ, egũcokio cuma o ingĩ cia ĩrio. Tondũ haha hatirĩ hĩndĩ rĩ, na gĩkĩ nĩ kĩronda ningĩ kĩngĩekĩrwo rĩ, kĩambe nakĩo kĩhone. O tũgĩthiaga kiriniki. Kĩahona rĩ, he cuma ingĩ rĩu agekĩrwo cihana coil. Na agĩkĩnjĩra icio rĩ, nĩ ngakuonia ũrĩa ũrĩcikũrũkagia. Rĩu thutha wa gũthiĩ kiriniki kwa ihinda rĩ, okay, rĩu ekĩrwo cuma icio rĩ. Wa mbere nĩ ihĩndĩ rĩatiga gap, ũguo noguo. Rĩu no haha, na haha, ũguo haha hatirĩ hĩndĩ. Nĩ nyama theri. Nĩ nyama theri. Koguo rĩu rĩrĩa twacokire thibitarĩ kĩronda nakĩo kĩahona rĩ, acokirio theater. Akĩrutwo cuma iria ekĩrĩtwo kũrĩa Kikuyu. Ndagĩtarĩ akiuga ndangĩamba gũtemwo rĩngĩ. Ambe ekĩrwo plaster, aikare nayo mweri ũmwe, ategũkinyithia kũgũrũ thĩ. Nĩgetha rĩu harĩa egũcokera he cuma icio rĩu ndĩraiga cia coil. Cuma ici ekĩrwo rĩ, athire theater, akĩrengwo, ihĩndĩ rĩrĩ rĩtikĩrengeirwo haha. Haha nĩho rĩu hatarĩ, haha hena kanini na haha. Koguo rĩu rĩrĩa athire theater rĩ, after mweri ũmwe. After rĩu mweri ũmwe ekĩrwo plaster. Thengiũ mũno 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 mwĩrorei, na toguo waigua ndakwĩra tũkĩrĩ na mwarĩ wa ithe witũ ũkĩte gũkũ nĩgetha tũmũthikĩrĩrie arie ngoro yake, na ũngĩenda wega kũmwandĩkĩra ndũmĩrĩri hau nĩ wega mũno, kũmwĩra kiugo gĩa kũmũmĩrĩria, kiugo gĩa anything good. Nĩ tũĩkũrwo andũ marĩ maroho moru ma kũrumana, no tũgũkĩhoya ũmũthĩ na kĩmera ta gĩkĩ aria kaũndũ kega. Ferista, wauga wĩtagwo Ferista. Mwathani akumio. Amen. Amen, amen. Rĩu rĩ, mbere ya maũndũ mothe, nyambe ngũnyite ũgeni, nawe ũcoke ũgeithie mũndũ ũrĩa wĩ harĩa ũrakwĩrorera. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Jahu Galaxies. Njĩtagwo Ferista Wambui, na nyumĩte mwena wa Murang'a Maragwa, nĩkuo njiarĩirwo. Ngacoka ngakĩhika Kĩambu. Na nyambe njuge ndĩ mũhonoku, Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngamwenda na ngamũtũrĩra, nĩ ũndũ wa kũmenyerera na kũnginyia haha nginyĩtie. Wow. Rĩu Ferista, watwĩra ũyũ umĩte gũciarĩrwo, nĩkuo ũciarĩirwo na kũrererwo? Nĩkuo njiarĩirwo Murang'a Maragwa, handũ hetagwo Ngĩnda. Ũkarererwo ro kũu? Na ngarererwo kũu, na ngagimarĩra kuo, na ngahika ndĩ kũu. Aciari magacoka magathamĩra mwena wa Keno, 1992. Okay. Ta tũhe karũgano kanini gaku tuga ũgĩkũra, nĩgetha ũthiĩ ũtũtwarĩte nginya gĩtũmi gĩa gũka gĩikaro gĩkĩ, na ita na kũria maũndũ mau mothe na marĩa ũrorete gũtwĩra rĩ, nũ ũrakwĩrire ũke? Nĩ mũndũ ũragũbocire ũguo andũ a gũkũ kwa Jahu? Okay, niĩ ndakuonire ũgĩka interview, na hau nĩho ndoire namba yaku. Okay. Na ngĩtuĩtwo na niĩ no nyende gũka, na nĩguo ndagĩkũhũrĩire. Wow. Na wa mbere ngacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩrĩka gũkũ, ona kũheo kanya ga gũka kwĩitũrũra. Ũguo ngaigua ngĩcokeria Ngai ngatho. Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ egũkũhonia. Rĩu tũkwenda ũtũrutie rũgano rwaku kaũndũ-inĩ kau, kũrerwo kaũndũ kanini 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 kanini, nginya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũke gũkũ. Yes. Rĩu niĩ gũciarwo gwakwa ndaciarirwo nĩ mũtumia wĩtagwo Cecilia Mũthoni na Josphat Ndung'u.
na magikindera turi ciana mugwanja no muno teretwo ni mamia tureretwo ni mamia ri wiki wewe wakaigana nyinde wakana witu ni tondu baba ni mire mucie na gioka Nairobi ugwa gitutigana mami kuguo twarerirwo ni mamia na tukigimara acokire guka ithwo na tuhikite na titaguka ndigiuga ni guka tondu ni mami warwarire na arwara gikirehwo Nairobi ni sister yakwa uria mukuru areho Nairobi hau riu niho twahanire ta manyitana na mami na thutha wa gukirwara kwa ihinda iraihu muno ni agicokire akihuruka 206 na akihuruka tugikimuhurukia kuria Rang'ata tondu nwaigua ni mathamiire kuria maragwa magiuka Keno na riu Keno ri gutiari na mundu na tutiari na uhoti wa kumutwara kuo uguo twamuhurukirie o Rang'ata thutha wa gugiikara nake baba ni acokire akihuruka 2011 2011 riria ahurukire 2011 tondu ni kuririkana ndari wira-ini na ndandikitwo tuo tu riu niä gukirerwo gwakwa ngurite uguo oro na mathina ni aciari a tene mathiaga kurimia mabuti na maundu ta macio na riria ndakigimarire ni twagicokire tukionana na muthuri wakwa nake okite na kuu wira wa miako mwena wa maragwa koguo kuu nikuo twonaniire na tugikiendana na thutha wa mieri itatu ngigia nda ya mwana wa mbere na niwe Cecilia Muthoni na tondu ndahikirie hindi iyo ri nie ndagirire mwana mucii ngiona ni wega ndimutue mami no thutha wa guikaranga mieri mugwanja ri akikiona ni wega tuhikanie na agigiuka mucii na no wega na ngiona no wega uguo tukihikania nake 1993 December mweri 24 na tugigiuka Kiambu no riu Kiambu twoka twakorire ari a nyina nie ndakorire ari a nyina tondu nyina aciari ake ni makuite nyina niwe wambite agakua 1969 nake baba wao agikua 97 koguo nie ndakorire ari a nyina nio manyitire ugeni na tugigiikara thutha wa miaka iri ikigia nda ya mwana wa keri niwe witagwo George Muringe mieri ingi iri ngigia nda ya mwana wa gatatu na niwe ndagituire baba Josphat Ndung'u miaka itatu ngigia nda ya mwana wa kana ngimutua muru wa nyina nake thutha wa miaka ikumi niho riu ndagiire uyu wa muico wa gatano ngikimutua riu mamu wao mwiretu ucio ni mwiretu riu tugikoretwo na gathabari o karitu tondu thiini wa ciana icio ciothe ndakugwetera tigo uyu munini ndandikitwo kamboni-ini imwe ya mahua Kiambu aya angi othe ndimarereire kahua-ini kuga kahua-ini ni kuga macamba-ini ma kahua ukarimagia kahua-ini kurimia kahua-ini riria gwi kahua ngathiä ngatua rä ngä ona twathiaga na muthuri ucio wakwa tondu maita maingä ndakoragwo wira na riria wira waingä-ha rä nä twandäkagwo kuu tå rä a andå aingä wira wa gå kä rä ma rä tondu å tå rire akå hikia arä wa mä ako arä wa mä ako na arä må ndå wa moko na marä hagwo kä bao koguo rä u harä a wira woneka nä hwathiagä ra wakahwa wa mä ako rä u wakahwa egå thiä rä wakahwa egå thiä rä rä a wä ra waga nakorwo rä ngä nä ihinda-inä rä a kahwa tå gagä thiä gå tua nake rä rä a gå tarä kahwa gagä thiä gwetha wä ra ona rä ngä nä onagona ciäbarwa cia kå rä ma mä gå-nda-inä kwa andå na niä ngagä thiä na wä ra na mbere na wä ra wa kahwa-inä rä ngä ngandä kwo kũu mĩeri ĩtatũ yathira tũkarũgamio arĩa mekũ rũgamio akandarathi a mweri magagĩtigwo koguo ũcio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa twarĩ naguo no nĩ mũikarĩte wega tũrĩ mũkĩrĩ kwao guoguo mũtirarĩha nyũmba tũtiarĩ kwao twarĩ o mũkomboro-inĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga twaikaraga nyũmba ĩmwe yarĩ ya ndoro karumu kamwe na twarĩhaga ciringi thate na thate icio ũgakora nĩ ciraga tondũ rĩngĩ ndarĩ wĩra
kahwa taka unega diri rekore amasa baine. Leu aga soka gage kinya hadu hare onera kefaru watu gakire ho kahora. Ngai warare ho kefau. Kuguo riguo na riri ona wira kefau giki ri nikio geragia kugayania. Nona. Leu muturire ucio ndwakire muhuthu. No gacokeria ngai ngatho tondu no agitukinyetie haha tukinyetie. Na thutha wa guikara muno niho ndoiga ndacokire ngiandikwo kambuni-ini ya mahua kuria ndarutire miaka ikumi. Na thutha wa miaka iyo ikumi kambuni iyo igithira 2011. Yathira agithamiria wira kundu gwetagwo Kibubuti. No riu nii tondu nindanjitie kugia na mathina ma mwiri na haha ni urona hihi ena rutumo ndarwarire ndiri o kuu na thutha wa ihinda ringikirwo ni ngoita na no nginya irutwo tondu yacokaga na thiini nindagithire ngirutwo thutha ucio riu ngigia na mathina ma guturagwo ni maguru matinaimana na ngoita tondu ona mbere-ini ngoita iyo itanarutwo ri no mambitie gutura no riu ndathii thibitari nderagwo ni arthritis irenda kunyita tondu kuria turaruta wira ri twi hakuhi na barafu koguo heho iyo ya barafu ikianjia kunyingira na ndagitari ni anjiraga no ndigire wira no ndiagitigire hindi iyo koguo ndathire ona wira na mbere gwatuĩka kambuni nĩ ĩrathira hau nĩho rĩu ndatigĩire wĩra ngĩona ndikũhota gũthiĩ Kibubuti tondũ rĩu kũu nakuo nĩ kwa heho biũ ona gũkuhĩrĩirie na kũrĩa rĩmũru hau nĩho ndatigĩire ndatiga wĩra rĩ ngĩiga kawĩra ga kwendia kĩbanda nyeni indo cia thoko ũguo na reke njuge no gagĩthiaga wega tondũ nĩ tuonaga gĩa kũrĩa hau maita maingĩ rĩrĩa atarĩ wĩra no rĩu mũtũrĩre ũrĩa watũgũmagĩra makĩria rĩ nĩ nyũmba tondũ rĩu nĩwona ici cia haha kĩbandi-inĩ citingĩigana kũrĩha nyũmba na hĩndĩ ĩyo nake mũirĩtu wakwa akoretwo ahika rĩu agĩcoka kũigĩrwo wĩra harĩa aigĩirwo rĩ aigĩirwo niĩ nyumĩte wĩra kũrĩa ndarutaga kwoguo kawĩra karĩa kanyeni nĩko ndekaga atĩa nake rĩngĩ agĩthiĩ na kĩbarũa na kũu mũthuri agagĩũka na kĩrĩa kĩonire na ngĩkĩendia o ta makĩria ma mĩaka ĩtatũ 2018 rĩ 2015 rĩ nĩguo rĩu nake ekuona mũtino wa bara 2015 mweri wa kenda kwarĩ rũcinĩ agĩthiĩ wĩra na tondu athiaga wĩra handu ting'ang'a rĩu akiuga igaga guthirwo ni nduthi imete na thutha uria atameiguaga na ndameonete uria wokire kunjita okire akinjira uka tutware muthee thibitari na niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ he mwako warĩ hau niĩ ndarutaga wĩra wothe harĩa honeka mwako akorwo nĩ kũrabatarania andũ a gũtaha maĩ ngathiĩ rĩu mwaka ũcio warĩ hau rĩ twakoretwo niĩ na mũtumia ũngĩ twambĩrĩria kũrugagĩra andũ acio me hau kwoguo niĩ ndarugĩte wiki ya mbere ya kerĩ rĩrĩa na niĩ ndĩreharĩria nĩguo thiĩ nĩguo ndĩretwo nĩ agũthwo nĩ nduthi ngĩthiĩ ngĩkora nĩ atangĩkĩrwo nĩ arĩa moima ho na mamwe mamũtwara Kĩambu ngĩthiĩ nginya Kĩambu ngĩkora nĩ amũkĩrirwo na njetereirwo nĩgetha tũthiĩ Kenyatta kwoguo rĩrĩa ndakinyire rĩ niĩ no ngari ndathire ngĩrĩha ambulance na tũgĩgĩthiĩ Kenyatta twathiĩ Kenyatta nĩ agĩthire na agĩkoma na agĩikara wiki ithatũ kũu wiki icio ithatũ citanathira ndagĩtarĩ nĩ oigire kũgũrũ kũu gwake nĩ kũrabatara cuma tondũ agũthiĩ tũgũkoinĩkanga biũ kwa lefti kũgũthwo nginya akaunĩka ũgĩtuĩka kũrenda cuma ici cia irio nĩgetha ciambe kũgũrũ kũu kũnyitĩrĩrwo ahonie kĩronda agacoka rĩngĩ ningĩ athiĩ athondekwo mahĩndĩ kwoguo nĩ twathire o hakuhĩ mwaka mũgima kiriniki tondũ nĩ twarĩkia kũgũra cuma na ĩkĩrwo na aheo rũtha.
thutha wa wiki ithatu tugikirwo turumagirire kliniki ta uria ndagitari ekuga koguo twathiaga omweri omweri nigetha marore kana kironda ni kihonu kana uria kuguru kurathi na thutha wa mieri kindu mugwanja ri makiona kuguru kironda ni kiahona ndagitari akiuga tondu kuguru kuu ti kwega ri kurabatara guthondekwo na ihenya uria kwahoteka riu hindi iyo ni 2016 koguo acoke wodi nigetha athondekwo kuguru na niho twambirie guthiaga wodi tukerwo gutire itanda tukaheo muthenya wa gucoka tugithie ihinda ria mieri ingi itandatu kiuria giki ngukuria ta ndagitari kana ta mundagitari wi haria urarorerai ari no kurwa miaka igana hindi iyo hindi iyo ari na miaka 55 na riu kuguru rikuo kuu nikuineka aya tugithie na mbere riu twathie makiuga gutire itanda tugakiheagwo muthenya wa gucoka thutha wa guthii kindu mieri ingi itandatu ri makiuga riu tondu kwina andu aingi ri na guku turumagirira list iria twinayo ri andu a 15 ni mwambe muthii muikare mucii turikie na andu a 2014 nigetha twarikia inyui ni tukamuhurira thimu mwike atia atwa 2015 mabe matige gucoka guka tondu itanda itironeka mabe mathondeke andu a 2014 andu a 2015 matige thimu ni makahurirwo itanda cioneka ize tugigicoka na mucii no riu ri thimu tutiahurirwo mundu wari hau ri akiuga he ndagitari moine nake wa Kikuyu na ucio ni ekwaria nake ni akumenya uria gututeithia ni biathire akiaria nake na agikiuga tuthie twathire kuo mweri-ini wa mugwanja riu 2016 aithetwo ni thania ndagitari wa mahindi na ndagitari akimwamukira agikiamba gutwira mugwamba guka tari kiliniki nigetha nakuo guku itanda cioneke koguo ni twathire ihinda ria mieri ingi itatu gitanda gikioneka kiuga riu no akome riu ndagitari akiuga tondu kuringana na uria kuguru guku kuhonete ri hena ihindi rimwe ritigitwo nja ritahumbirirwo ni nyama akiuga ihindi riu ni kuga ni ributhu ritinginyitwo ritingihumbirwo ni nyama uguo nguthie atinio ihindi riria nigetha riu riehere acokio cuma kironda kiu atemwo ni gikiambe kihone ihindi ri ritinio ha ihindi riri rituge guku ni kuguru aunikite ha afeberekete kuguru muthirimo uyu wothe muthirimo riu haha kuma haha nginya ta haha ri hari kironda koguo ni wonaga mahindi uria mahana cuma ici ekirirwo ri kironda giki nikio kienda gukihone kiahona ri haha hagitigwo raundi ihindi rinja rironeka koguo gugituika ihindi riri ni rikuo no nginya rirutwo nigetha mamenye uria riu makamuthondeka hindi iyo ingi o ritingihumbirwo ni nyama tondu riu already ni kuonania kironda kiahonire ni undu wa ihindi riu rikuo rigitigwo iguru nyama icio ikirega gwika atia kunyitana kuhumbira tondu ihindi ni riakuite riu akoma kuria Kikuyu ri ndagitari akinjira eguthii ihindi riri riothe rikuite ri athii atinio rieherio litinio uguo noguo rieherio riu riothe rikuo koguo riu haha hothe atigirwo raundi iyo yothe ndiri ihindi akiuga riu ri egucokio cuma o ingi cia irio tondu haha hatire ihindi ri na giki ni kironda ningi kingiekirwo ri kiambe nakio kihone o tugithiaga kiliniki kiahona ri he cuma ingi riu agekirwo cihana koiro na agikinjira icio ri ni ngakuo ni aria uri cikurukagia riu thutha wa guthii kiliniki riu ekirwo cuma icio ri wambere ni ihindi ni riatiga ngakuria uguo noguo riu no haha na haha uguo haha hatiri hindi ni nyama theri koguo riu ria twacokire thibitari kironda nakio kiahona ri acokirio thieta akirutwo cuma iria ekiritwo kuria Kikuyu ndagitari akiuga ndangiamba gutemwo ringi
abekirwo plaster aikare nayo mweri umwe ateukinyithia kuguruthi nigetha riu hari egucokera he cuma icio riu ndiraiga cia coil cuma ici ekirwo ri athire thieta akirengwo ihende riri ritikirengeirwo haha haha niho riu hatari haha hena kanini na haha koguo riu riri athire thieta ri after mweri umwe after mweri umwe ekirwo plaster hende riu nitukinyire 2017 athire akirutu agetinio ninge ihende riri kuma haha iru haha kianda rigiikurukio haha hatari ihende rigitinio ringi rigiikurukio rigiikurukio ri niguo ekirirwo cuma iyo ya koiro haha ihende riri rigiikurukio he tucuma twaingirite ngwiciria akorwo he ndagitari urerorera ni araya menya uria ndiroiga tucuma tutu tunyitite riri riatinio ri na haha hari o tungi tunyitite na haha uguo riri riarengwo cuma ici ri nicio twerirwo uria turiikurukagia na thubana he thubana twagurite ni kugura mukugura ni kugura thubana ya kawaida kana ici cio horaga cia kawaida cia gitanda ni icio ni icio cia kawaida ni kugura murohora uguo Deu hario ndu hetu he uria Areke tu ke thutha ndaika ni tondu mwiroreria gikoro ndurohora kuguru gwaku na thubana cokeria ngai kavo ndukai kuriga ndogo kuni kwa jahu galaxies kura tukwiraga onawe no uke we iturure guku na ndukai kuriganirwo ati ni turugamirwo ni andu metagwo Penan Digital ara mateithagia andu kuruta mawira mao na mawira maku na thimu na mageka kindu gitagwo forex trading no uhote gukoragwo we nyumba na no urathukuma ndukai kuriganirwo pia ati guku kwa jahu galaxies ni uraheo kanya gikono wa indire nyimbo ituraga ikomete no unyine nyimbo icio tari kuheo uraheo free ni ciringi ngiri ithano tu urabatara oro kuriha 5000 mwiroreri namba ya Penan ni 0707037795 ndugijuga rĩngĩ namba ya Penan Digital 0707037795 wahũra namba ĩyo nĩ ũgũteithio kũruta wĩra waku na thimũ nĩ ũgũteithio kũruta wĩra biacara na thimũ reke tũke ya gatho muno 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 mwirorene tondu wa gukorwo uri ro haha mwe na ithu uku ni kwa jahu galaxy story ha na ferista na no turagithi na bena kuigwa ro no rwake ati no ndio uri uri ohaga kuguru na thufana thufana uri ari ndiri ikurukagia tucuma tutu he undu twa ikurukagio nigetha tugerie guikurukia ihinda riri riekirirwo haha nirukere nyitane na riri ringi na rĩo rĩrĩ rĩroroka na nĩ rĩgũkũra ciũke inyitane koguo rĩu ndaikũrũkagia rũcinĩ na hwainĩ cuma icio harĩkia gwĩkĩrwo no thutha wa ihinda inini ta mĩeri ĩrĩ rĩ nĩ ũndũ wa cuma ici hĩndĩ rĩrĩ rĩraikũrũka rĩ nĩ iratarũra nyama ĩno igũrũ ndirikana gĩtũrĩkĩirio haha mũno mũno ndakomaga rĩu hĩndĩ ĩyo tutiakomaga nä ruo koguo rä u cikĩanjia gå korwo nä gå temwo aratemwo ihindä rä rä narä o handå ha gå ikå rå ka rä rä kä ambia gå coka na nja tarä racoka na nja na aikarire na cuma ä yo mĩeri ä rä mweri wa mbere twacoka kiriniki rä ndagĩtarĩ akiuga nä arona ihindä rä rä a rä igå rå rä rä nä ranjia gå kå ra harä å rä a makä roraga akona agä kiuga tå thiä na mbere koguo rä u mweri å wa kerä rä ihindä rä rä handå harä thiä straight rä o kerä nyitane rä rä acokire å rä acoka guo thä inä wa mweri å cio wa ä rä rä kå gå rå kå rä a gå kenjia kå butha tondå rä u kwanjirie kå rutaga thakame tukanä te na mahä ra nä å ndå wa ironda ici iratigwo rä rä a twacokire thibitarä ndagä tarä akiuga rä u hatirä na å ndå å ngä kå gå rå no kå rengirwo
Na rĩrĩa mokire tũkĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũrĩa watũteithĩtie kuona ndagĩtarĩ. Kwoguo twathiĩ athire agĩthimwo kũgũrũ rĩu Disemba. Tũgĩkĩrwo mweri-inĩ wa kerĩ kwarĩka nĩ tũkahũrĩrwo thimũ tũgĩre. Noguo noguo twagĩkire. Rĩu 2018 tũgĩthiĩ tũkĩgĩra kũgũrũ mweri wa kerĩ na agĩkĩrwo na akĩrwo athiage nakuo. Ona igua ruo athiage nakuo nginya kũgũrũ kũmenyere. Kwoguo ainũka mũciĩ rĩ, nĩ ahotaga kuma hau agathiĩ nginya kĩrigiti na agacoka. Na tũrauga mũraikara Kĩambu kũ? Kĩambu o hau kĩrigiti hakuhĩ na Kĩambu hai. Aikaraga mburoti cia hau ũguo. Rĩu nĩ aimaga hau agathiĩ kĩrigiti na agacoka. Mweri-inĩ wa gatatũ rĩ, ndiũĩ kana nĩ atĩa gwagĩthire. Akĩanjia kũrwara. No nekĩrwo kũgũrũ mweri wa kerĩ 2018. Mweri wa gatatũ arwara. Arwara athuguma thakame. Anjirie gũthuguma thakame. Mweri wa gatatũ. Mweri wa gatatũ. Na hĩndĩ ĩyo no ndĩrendia kabanda gakwa. Na nĩgetha menye rĩ, rũcinĩ ngĩũkĩra ngĩharĩria kairĩtu gathiĩ cukuru. Na nĩ rĩu ndendaga gwakia mwaki nduge gatheri tondũ ndendagia nginya gĩtheri. Ndanyitĩrĩrwo hau ha gĩtheri. Atĩ auma thibitarĩ rĩ, kũrarĩ ya kũgũrũ. Ekĩrwo kũgũrũ mweri wa this, I mean mweri wa kerĩ nĩguo ekĩrwo kũgũrũ. Mweri wa kerĩ, February. February. Tũrarĩ ũguo nĩgetha mwĩrori anyite. Nĩ February. Then, akĩrĩkia ũguo, mweri wa... Akĩrĩkia March, akĩrwara. March. Nĩ athuguma thakame. Nĩ athuguma thakame. Na nĩgetha amenye nĩ kũnjĩra njĩrire. Korwo ndĩna mbeca nĩ ngĩathiĩ thibitarĩ. Na nona nĩ njũkĩrire rũcinĩ. Ngĩmũria kaĩ wĩ mũrwaru. Akĩnjĩra toya kanyamũ kau wone mathuguma macio ũrĩa mahana. Rĩu karĩa ngĩteithagĩria ũtukũ. Tondũ ndehota gũthiĩ mwana ena wa kũgũrũ kũmwe. Niĩ kũrora rĩ, mathuguma maihũire hau. Ngĩmũria ũrathirie ũũ rĩ, akĩnjĩra nĩ kuma ira rũcinĩ. Ngĩmũria na rĩu rĩ, ũgakira hwaĩ ndĩroka ndũnanjĩra ũndũ ta ũyũ. Akĩnjĩra niĩ ndĩrarigirwo na ndakwĩra rĩ, tũgwĩka atĩa na gũtirĩ mbia. Tokorwo nĩ akĩexpectaga no ũkorwo ũrorete kanyamũ karĩa athuaga. Aregaga kũnjĩra tondũ nĩ arona gũtirĩ mbia cia gũthiĩ thibitarĩ. Ona ngĩmwĩra aca ndũngĩrakirire ona kaba ũngĩranjĩrire kaba thiĩ ngĩhũrahũraga mĩrango ĩno yothe nyũmba nĩ tondũ matingĩnjagĩra ona korwo nĩ wa ikũmi wa kĩbaũ tũthiĩ thibitarĩ tondũ ũyũ nĩ ũndũ niĩ itarĩ ndona onawe ndũrĩ wawona. Rĩu kuma hau nĩguo ndakĩhũrĩire mũirĩtu wakwa thimũ ũcio mũkũrũ. Ngĩkĩmwĩra baba wanyu ndaraigua wega na ũrĩa aragĩthuguma mathuguma mahana. Ithe onake ti akĩmake. Kĩmwana gĩkĩ gĩakwa gĩa gatatũ rĩ, akĩnjĩra eka ũguo wĩra ĩrĩ kĩoke. Ndĩmũhe kĩrĩa ndĩnakĩo mũthiage thibitarĩ nĩ ngũka. O hĩndĩ ĩyo nakĩo kĩmwana gĩkĩingĩra. Ngĩmwĩra ona nĩ weka wega ĩ, nĩ wona baba wanyu mathuguma marĩa arathuguma. Nake nĩ kũmaka makire. Akĩnjĩra reke thiĩ ngethe mbeca. Ngĩmwĩra Cecilia ekũnjĩrĩte ũthiĩ gwake akũhekerie nakĩo. Kwoguo rĩrĩa athire rĩ, okire na ngiri ithano. We agĩetha igĩrĩ na matano, nake Cecilia akĩmũhe ngiri ithatũ. Ithuĩ tũgĩgĩthiĩ thibitarĩ. Twathiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ agĩthire akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ. Ũmwe twaikaraga nake mburoti ĩyo. Na kuma hau akĩanjia kũmũthondeka. Ithimo iria rĩu wambirie gũthimwo rĩ, ndagĩtarĩ akiuga matirona gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma thume thakame. No nĩ mekũmũhe ndawa cia kũrigĩrĩria o makĩmwĩkaga ithimo ingĩ.
mweri ne wakana ri he ithimo twatumirwo na stionaniria kindu ndagitari akiuga ri tondu meri mwira yothe tureciragia ne yaga ri egwikwo kindu gitagwo CT scan nigetha tumenye kiria kiracungiriria thina uyu no riu hindi iyo mathugumo ni mambitie kunyiha ni undu wa ndawa iria arahuthira koguo tugigithie tukiuria scan ni mbia cigana tukirwo ni ngiri twendi na tondu tutiari nacio ri hau riu niho twaingirire famiri yake agikimeta muthenya umwe gwi Sunday hindi iyo riu ni tukinyire mweri wa gatano kwari mweri ithano agikimera nie ndirathire na ni makiuka process kaguo othe kuma mweri wa gatatu uria akoretwo murwaru riu kuria kuguru riu guthugumaga kame ni ndamamenyithirie agikimera riu ri ithimo iria njikitwo ciothe-ri gutiri undu uronania koguo nderirwo horwo mbica nerenda ngiri twendi na nie ndiri ndirenda munjangire nigetha thii ngikuhote horwo mbica iyo rĩu makĩaria o makiuga matirĩ na mbeca hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrakomplain gũturwo nĩ kũndũ hĩndĩ ĩyo no aroiga kũgũrũ nĩ gũturaga hanini no rĩu mwĩrĩ ndarakomplain ndarĩ handũ aroiga haramũtura nathuguma thakama ndĩrauga hena thĩna rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ aigaga nĩ anjĩtie gũthugu kũiguaga haha thĩ wa nda kaũndũ kena ruo ona agĩthuguma tondũ nĩ wona nĩ makinyĩte handũ magatuĩka yani makamatĩra thĩinĩ koguo rĩu nĩ ũndũ wa gũtindĩka nĩgetha moimerĩ nĩiguaga ruo na rĩngĩ nĩ egũikara mũno hakuhĩ ithagima matarĩ maroima ona nĩ maramũcina rĩu rĩrĩa moigire matirĩ na mbeca rĩ mũirĩtu wakwa nĩ oigĩte we nĩ ekũhang'a kũrĩ kũhang'a etha ngiri ikũmi nao macangane ngiri ikũmi magĩkiugaga matirĩ nona ngiri iria ikũmi citingĩaiganire mbica koguo rĩu ningĩ nĩ tũtigwo tũkene tũgĩciria ũrĩa tũgwĩka rĩrĩa moimire magĩthiĩ-rĩ niĩ tũkĩaria hau na mũthuri wakwa-rĩ ngĩthondeka ningĩ tũbebe twa gĩtheri kĩa rũciũ mandĩ-rĩ niĩ ndonire abogotha anjia rĩu kũbogotha akĩremwo nĩ kumũkania ciugo na nĩ areka moko ũũ akũrĩte maitho niĩ no kuma ndoimire ngĩkinyĩra andũ ao ngĩkĩmera coka iĩ tũtwarĩthaga cirĩa thibitarĩ nĩ arwara na magĩgĩcoka macoka rĩrĩa monire ũrĩa hana rĩ mwanake warĩ hau asista yake rĩ akĩhũrĩra brother yake akĩmwĩroka tũtware mama thibitarĩ nĩ arwara na ti mwega mwanake ũcio ndaikarire no gũka okire rĩu koguo na tũkĩmũruta nyũmba arĩ mũndũ ũtaremenya nĩ erigirwo tũgĩkĩmũtwara Kĩambu tũgĩkorwo nake mũirĩtu wakwa nĩ okire nonana na ndagĩtarĩ wakwa ũrĩa bai na akĩmũhe ũhoro akĩmwĩra wona moka rĩ ũnjĩre ũguo ithuĩ twathire tũthiĩte Kasote nake ndagĩtarĩ ũrĩa agĩũka hĩndĩ ĩyo mũthuri waku no arabogotha ĩguo na ndararia nĩ erigirwo na akira koguo gũtirĩ ũndũ areka agĩthiĩ akĩgĩrĩrwo gatanda-inĩ ndagĩtarĩ magĩũka nake ũrĩa agĩũka akĩmũruta thakame agĩthiĩ nayo rambu akĩmũthima akĩona cukari wake warĩ igũrũ mũno na pressure na stroke nĩyo ya mũgũtha nĩkĩo akira hĩndĩ ĩyo nĩ agũtha nĩ stroke hĩndĩ ĩyo tũrĩ o nyũmba nĩyo ĩmũgũthire nĩkĩo rĩu akirire na anjia kũbogotha nĩ pressure yathire rĩu kuma hau nĩ gũkĩanjia gũthondekwo na agĩgĩkoma thibitarĩ na agĩkoma wiki ithatũ kũu Kĩambu no rĩu nĩwona rĩu wĩra wakwa nĩ wakinya mũico koguo rĩu ona wĩra nĩ wathira ũguo tondũ rĩu akoma thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ manjĩrire ndĩthiaga rũcinĩ nĩgetha ngamũrũmagia kĩndũ tondũ ndaramenya na ndararĩa na ndawa iria araheo ciĩna hinya citibatiĩ kũnyuo atarĩte kĩndũ ĩgũtuĩrire hĩndĩ ĩno ũraruta wĩra kũ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndatigire wĩra kũrĩa 2011 na ndoka ndaiga kawĩra nĩgathira tondũ rĩu haha rwarire kuma mweri wa gatatũ 2018 rĩ na nĩ tũrathiĩ thibitarĩ kwa mahinda rĩ rĩu nĩwona wĩra ndirathiĩ rĩu wĩra ũgĩthirĩra hau
Rĩu akoma wiki ithatũ kũu Kiambu rĩ, niĩ ndathiaga rũcinĩ ngainũka hwainĩ. Na no nginya ningĩ ngĩinũka menye ũrĩa ngũtiga hau, onakorwo nĩ acio agũthambia, njarie na ũmwe ũrĩa ũkũmũrora na mũndũ ũyũ no akuoo ndaipa. Rĩu niĩ ndathiaga rũcinĩ ngainũka hwainĩ. Wiki ithatũ ciathira nĩ akĩheirwo rũtha tũkĩinũka. No ndaheirwo atĩ tondũ nĩ ahona, aheirwo nĩ tondũ gĩthũra-inĩ gwakorirwo gwatuthũka mũrimũ wa korera. Na rumu ĩrĩa andũ acio marehagwo rĩ, yarĩ ta ĩno na ĩno ĩngĩ. Ndagĩtarĩ makiuga rĩu rĩ, mũrwaru ekũbatara kũinũka ndakarute mĩrimũ ĩngĩ gũkũ. Rĩu niĩ twainũkire nake ahana ũguo, na ngĩkĩrwo ndawa ĩno nĩ ũrĩmũthecaga nayo na ndawa icio ũkamũhe ũũ. Rĩu ngĩgĩtarĩrio na ngĩonio ũrĩa ndĩrĩmũthecaga nĩ ũndũ wa cukari. Cukari nĩ waregire kũgwa. No rĩu twainũka mũciĩ rĩ, gĩthimo kĩrĩa ndahetwo rĩ, kumbe rĩu ningĩ nĩ kĩingĩ makĩria. Ũguo rĩu niĩ ndamũthecaga kĩrĩa cukari ũkagwa biũ, na wagwa biũ no kwĩrigwo. Na rĩu hĩndĩ ĩno rĩ, ona tũkiuma thibitarĩ rĩ, o ũrĩa erigirwo tũgĩthiĩ noguo ahana. Harĩa aiguĩrĩire ndangĩakũmenyire na ndaragia. Koguo rĩu aikarire ũguo. Ũguo na twainũka mũciĩ ndamenyaga kana e mũciĩ, ona ndamenyaga ithuĩ tũrĩa. Aikarire ũguo mwaka ũcio wothe atekũmenya kũrĩa arĩ na atekũmenya andũ. Irio ũkĩmũhe ndaramenya nĩkĩ kĩu ũramũhe. No rĩu harĩa ngĩmũthambia thutha wa kuma thibitarĩ rĩ, nĩ ndonaga nĩ araigua ruo gũkũ gũtarĩ gũkũ kwa left. Arengetwo kũgũrũ kwa left, nakuo gũkũ nĩkuo gũkũ gũtiakĩparalyzire nĩ ũndũ wa stroke. Koguo gũkũ nakuo ngĩona nĩ araigua ruo ngĩmũthambia. Ngĩrigwo nĩkĩ, na ndirĩ handũ ndĩrona agwĩte kana akaringwo nĩ kĩndũ. Mũrũrũ nĩ tũgũka kũmenya nĩkĩ tũgĩcoka, nĩkĩ kĩu kĩratũma ningĩ mũthuri wake no aigua mathĩna ũrĩa mambirie kuma accident. Okĩte atindĩkanĩte na mũthuri ũyũ, akĩrĩkia accident mweri ũyũ, nĩguo ũcio ningĩ nĩ aingĩra thĩinĩ wa gũthuguma thakame, na nginya kuma gũthuguma thakame nginya to a point ya gũkorwo nĩ erigwo rĩu na ndaremenya nĩ arigwo nĩ stroke nĩ ũndũ wa pressure. Rĩu ningĩ nĩ ambia reke tũgĩũka tũigue guoko gũkũ nakuo nĩ kĩ. Ndũkae kũriganĩrwo onawe ũngĩkorwo ũkoragwo wĩ hau na nĩ ũrĩ rũgano kana ũndũ ũngĩenda ũka kwĩyarĩria andũ ũkora yaku ĩnogoke, hũra thimũ 0704-774-774. Namba ĩyo noyo ngwĩraga ũhũre ũngĩkorwo we nĩ ũkoragwo wĩ mũini na nĩ wendaga gũcuti nyĩmbo ciaku na nĩ ũrigagwo ũngĩambĩrĩria ha. No kwaria ũkwaria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0704-774-774. Nĩ tũracoka. Ngatho ciakwa pia nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ oro hau still ũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na gũthikĩrĩria. Twĩna mwarĩ wa ithe witũ Ferista gũkũ akoretwo akĩana rũgano, na rĩu harĩa rũgano rũu rũkinyĩte nĩ ta haragĩa ruo, nĩ ta rĩu handũ harĩa hathiaga akaigueka nĩ haritũha, tondũ rĩu mũndũ ũyũ ũkĩgĩire na mũrwaru ũrakĩrwara kuma ũndũ ũyũ nginya ũrĩa ũngĩ rĩ, atĩ Ferista nĩ wakora rĩu ningĩ guoko nĩ kũratura guoko na nĩ kwambĩtie kũimba hanini. Rĩu niĩ ngĩgeria gwĩciria angĩkorwo ekĩte atĩa, tondũ arakĩrĩ thibitarĩ na roimire okĩte mũciĩ na ndirĩ handũ ndĩrona agwĩte kana akaringwo nĩ kĩndũ. Koguo rĩu niĩ ngĩanjia kwĩyũria ciũria. Na o ũrĩa kũrakĩa gũgĩtukaga guoko kũu noguo gwathiaga na mbere na kũimba. Hagĩkinya handũ ngĩona ndibatiĩ gũkira
kabangi soka thibitari athiarorwo niki ngihurira mwiritu wakwa thimu tondu nowe ndakihuragira ndirikana niĩ haha ndirĩ wĩra na ndirĩ na ciana ciĩ wĩra koguo ũcio nowe ndariragĩra hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha makĩria ngĩkĩmwĩra ũrĩa ithe akĩhana akĩnjĩra tũgĩthiĩ thibitarĩ athiĩ akĩrorwo nĩkĩĩ rĩu niĩ rĩrĩa twacokire thibitarĩ-rĩ ndathire ngĩkora ndagĩtarĩ nake ndagĩtarĩ agĩkĩndũma rumu ĩrĩa ndũmire na rĩrĩa ndathire ndakorire ndagĩtarĩ na ngĩmwerethera ũrĩa ahana na ũrĩa aragĩkomete thibitarĩ agĩkĩnjĩra nĩ ũndũ wa cindano icio-rĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ guoko kũragĩire na infection nĩkĩo kũimbĩte akĩnjĩra he ndawa ngũkũnengera athiĩ anyuage na nĩ cia thikũ 14 harĩa thikũ 14 cigathirĩra ndawa icio akorwo citirutĩte wĩra ũkamũcokia mũthenya ũcio kana ũyũ ũngĩ rĩu twacoka na mũciĩ ndawa icio o ũrĩa aranyua guoko gwathiĩ o na mbere na kũimba ruo rĩu ndona nginya gũtangĩahutĩkire nĩ ũrona ũkĩmũhutie na ruo biũ biũ na ndararia na ndarahota kuuga ũndũ rĩu niĩ harĩa ndawa ciathirĩire-rĩ no thibitarĩ ndamũcokirie ciarĩ pain killer ciarĩ pain killer kĩ kira na nĩ hakĩrĩ na antibiotic yahetwo nĩ ũndũ hihi agĩciragia nĩ infection njũrie-rĩ mwamũhe ndawa ici tondũ mũndũ ndarehota kwĩhe kĩndũ kana kwa kana nĩ akũrĩa rĩu kũrĩa niĩ no aigua hau ndiumaga ũramũhe nĩ kũmũhe nĩ kũmũhe haya na ndawa rĩu no kũmũkundia ndawa no kũmũhe kũmũhe ngamwĩkĩra kanua ngamũkundia maĩ nĩ kũmeria bũrũgũ tũ ici kũmeria nĩ kũmeria okay kũmeria nĩ ameragia rĩu twacoka thibitarĩ rĩngĩ ngĩkora ndagĩtarĩ o ũcio ngĩkĩmwĩra ndawa nĩ ĩgathirire ira na guoko no na rĩu ona nĩ kũimbu gũkĩra ũrĩa kwarĩ agĩkĩnjĩra rĩu gũkinya haha-rĩ arabatara coke wondi nĩgetha ambe arorwo thakame I mean cukari ũcio tondũ rĩu wagũaga ũkagwa biũ na akĩnjĩra gĩthimo kĩu akĩnjũria ũramũtheca atĩa ngĩkĩmwĩra hwainĩ ndĩmũthecaga 25 na rũcinĩ 10 akĩnjĩra rĩu icio 25 agĩthecagwo 15 nacio ici 10 iria agathecwo 5 rũcinĩ tondũ nĩ kuonania ndawa ĩyo nĩ ĩraingĩha ĩgathiĩ gakĩra kĩ cukari ũrĩa no ũtaneka ũguo rĩ angĩacoke wondi nĩgetha akĩhũrwo nginya mbica guoko kũu kũmenyeke nĩkĩĩ ũguo nĩguo twekire agĩcoka wondi agĩthiĩ agĩkĩhũrwo mbica na agĩkĩrwo guoko nĩ kunĩka kunĩkĩte ndagĩtarĩ makĩnjũria kana nĩ arĩagwo ngĩmera ca akĩnjũria kana e kĩndũ kĩmũgũthĩte ngĩmera ca matiagĩtindanĩrĩire rĩu ekũu thibitarĩ-rĩ he mũtumia waiguire nĩ aracokire thibitarĩ na nĩ athiĩte kũmũrora ekũrĩa rita rĩa mbere haha koma mweri wa 5 na rĩu nĩ acoka kuo mweri wa 7 o mwaka ũcio wa 2018 rĩrĩa okire kũmuona-rĩ nĩguo anjũririe nĩkĩĩ ngĩmwĩra aca kũratuĩka guoko nĩkunĩkue na niĩ ndiũĩ nĩkĩĩ kĩamunire tondũ ndakĩgwĩte nĩguo anjĩrire he hĩndĩ ndokĩte kuona mũirĩtu wakwa na ngiuga tondũ nĩ tene-rĩ njũke ndĩmuone ndamũkorire agwĩte thĩ kuma ũrĩrĩ nginya yani kuma gĩtanda kagwa thĩ ona nĩ niĩ ndamuoyaga ngĩmũcokia ũrĩrĩ ngĩkĩmenya hau nĩho guoko gwekĩire kwaunĩkĩire rĩu nĩ agĩthondekirwo na agĩkĩrwo plaster na tũkĩinũka akomire ningĩ wiki 2 hĩndĩ ĩyo na rĩu nona ndirĩ wĩra rĩu ningĩ nĩ guoko ndirĩ wĩra ndirĩ atĩa rĩu nginya ngona mũirĩtu nĩ ahũmire nĩ ũritũ mũthuri ũyũ ndarĩ rĩu na guoko ena thĩna ũngĩ wa ndarĩ na kũgũrũ na guoko gũkũ nakuo nĩ kwaunĩka nĩgwathũka gũkũ kũngĩ nĩ ena thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ very serious nawe ndũrĩ wĩra niĩ na niĩ ndirĩ wĩra ithuĩ twekire harambe tũkĩnoga andũ makĩnoga tondũ rĩu-rĩ nĩ ma nĩ arabatara thibitarĩ na no nginya athondekwo no tarĩ kuma harĩa 2015 kuma rĩrĩa agũthirwo twatũraga thibitarĩ
hete siothe kinya hau 2018 riu ningi nona ni age na mirimu ingi oya kufatara guthiaga kiriniki ugwo riu twaturaga thibitari dikihonire ithare gweka ate tondu riu nake nona ha andu ngimweherera naraikara kirumagio kindu ndakae kugweka ate kuhotwo hinya ni dawa ici cia sukari riu ugwo niguo twaikarire haria riu igwirire wega ri 2019 ri akianjaru gucokia memory kahora wamuria ni uramenya akainia mutwe no ndari undu ngie kuga tukiona riu muturire ni waritu hakia mbu tondu ni ndire wira ciana itire wira na ni gukahange ha mwanake uria mateithanagia na mwiritu mukuru dire vera sia naitire vera muiretu ni ahumire kinya vera keru no apirie gucoka thi tu tukiora ni atugweka ke na muturire guku ni waritu hanyo pa ni igire goro ke bu muiretu akwa ke kira ri to gweka ugu tu guthio kuria wete ithi tugethe nyumba ku nyumba ciira ithi niguo twathire tugetha nyumba ku wete ithi marafa na tukiona ya ngiri igiri ugu ndathire tukioya rumu igiri muiretu niwe kuriha nyumba ici ni twathamira witeithie o 2019 iyo mweri wa keri na umenye ndarehota twakioya nyumba rumu igiri cia ngiri igiri igiri na hau niho ningi twanjirie muturire wa witeithie o twanjirie muturire wa witeithie riu kundu gukumenye ni kugeni ndiuikaine ndina murwaru haha ndire wira turorete muiretu ucio wiki iguru ari he nyumba ndawa cia ithe kiriniki ni yarema riu ona kiriniki ndarathi tondu ona ni twaima Kiambu na process ya kuma witeithia nginya Kiambu ni nditu taru he hindi muiretu ageretie kumugira akamutwara Kiambu akiuria kana no aheo transfer athie agethika makiuga ndangiheo tondu riu ni marorire kadi ciake na makiona uria hana makiuga korwo ni murenda aheo ruthathia gethika ri no mwambire muke tene he ndagitari uria mungiona ucio angitikira kumuhe marua no wega tutiakihotire kumutwara ringi na muturire ugituika ni wakinya hau riu ni guikara nake hau ni kumuroraga kiria ndona ngamuhe hatiari na undu ungi riu ni undu uria ndekaga ndethagwo cii barua ngiona riu ona nyendekana ndiende ri ndihota guikara haha nyumba tondu muiretu ringi ni arakinya handu akaremwo ni gutuhe ona gia kuria uguo nii ndethaga cii barua ringi cia kuhura nguo ngamutiga kuu e wiki he mutumia nderaga mundorere wa buroti na ndakiregaga tondu riri no nginya muturire uthie na mbere ndawa ciake ni irabatarania na ni arabatara kuria koguo riu ndamutigagira mutumia ucio nii ndiri o koguo o ngihang'a ri na ni mweri wake wa ikumi niguo ndonire mutino o 2019 iyo ngirigwo ni ngari hau witeithie ngiinuka riu muturire ugithie na mbere na kuritoha ngirigwo riu tugwika atia riu ona ciibarua icio ndiithie riu nanie ni ndoerera murigo wa gutwaragwo thibitari riu ucio niguo kugia murigo wothe na umenye riu hindi iyo ndaringwo thika ndatwarwo ni ucio waningire ugituika andware muthenya uyu ngi nigetha hurwo mbica agiuka na akingira na ngimwira riu ri nona muthuri wakwa uria ahiana akinjira ene ndona ngimwira umenye ni nii ndirari mutungata wake riu ndiri undu ingihota kumutungata na ndiri undu ingihota gwika ona ciibarua icio ndirathiaga ndingihota ahenirie ni ngukurugamirira nginya wike atia uhone niä njå ä nä egwä ka å guo rä må thenya å cio wa kerä andwara
thibitarä thä ka ndacokire kå njå ria ona å thiaga atä a å hana atä a kå hana atä a ona thimå ndacokire kå hå rä ra rä ngä ndä rå niä tigå gä tukanerwo ndiwone atä a ngwä ka ndä må rwaru haha å yå nä må rwaru na gå tirä må ndå å ngä he å rä a å ngä hädä ä yo rä u må tumia å cio ndamå tigagä ra ngä thiä ciä barå nä we aroka kandeithia wä ra wa nyå mba wiki ya gatatå ä rä a nderä two njoke thä ka ndathiä rä ngä rwo no njä kä rirwo cuma kå gå rwo rä u niä ndacoka må ciä ndarä gä rwo nä wagwä ka ngä hå rä ra ndagä tarä å rä a wa må roraga thibitarä ngä mwä ra å rä a kå rathiä re agä kä njä ra reke rå cio ngoka ä nä getha menya å rä a ingä må teithia thä tiguokire må thenya å yå å ngä gwä thursday akä njä ra rä u rä akorwo wä na kandi rehe ya NHIF na å rehe kä bandä nä kå menya å rä a niä ngå gå teithia koguo athire akä rehe ra kandi ä rä a na akä njä ra he message ä gå ka ya kuma kwa NHIF wa mä ona å njä re å kahå rä ra thimå na thutha wa wiki ä mwe rä ngä ona message maigä te nä mekå rå gamä rä ra ngiri ite ngä hå rä ra ndagä tarä å rä a ngä mwä ra message nä rokire na yugä te nä kå rä ha ngiri ite akä njä ra rä u kå rä a rä kå rendeka ngiri wa nä bete no nginya njoke å guo rä ngä menya å rä a ngwä ka nginya marå gamä rä re mbeca irä kå å ndå wathiä kå rä a rä ndårä kä ndå getio tondå rä u icio cia igå rå na å ngä uga nä å gå thiä rä å karuta kå å guo ndä renda ä gakå rå gamä rä ra maå ndå mothe na nä agä cokire å kuo na agä gä thondeka å rä a mathondekire na kandi ä gä tä kä ra kå rå gamä rä ra mbeca icio koguo rä rä a message yokire ndamå hå rä ra rä anjä rire nä ngoka ngå gä re na ngagå twara thibitarä Nairobi ätagwo St Peters koguo kå u nä kuokire akä ndwara kuma hau gä kä anjia å thondekwo kå gå rå nä kä orona kwä na ndumo ici na gå tirä kwahona tondå no gå turaga nä gå ikaraga gå gatura joint-inä harä a må ico-inä rä u niä na niä ngä anjia process ya gå gä thondekwo kuma hä ndä ä yo mweri wa ikå mi na å mwe ngä thiä ngä kä rwo cuma mĩena ä harä a å rona na mwena å yå å ngä thiä ngä kä rwo cuma na kuma hau ngä kä rwo thiage kiriniki ngä rũmä rä ra kiriniki ta mä eri ä tatå ngä remererwo hä ndä ä yo nä kå rä a ndaremererwo tondå ndirä na mbia na må irä tu wakwa nä we he må ndå å rä a watuonithanä tie na ndagä tarä kå rä a Kikuyu nä å ndå wa baba wao rä nä we wamå heaga gakari na ndereba magoka makangä ra makandwara kiriniki makanjokia rä u hakinyire handå tå kä remwo tondå tå tirä na mbeca cia gwä kä ra ngari ä rä a ene maguta ngä gä ikara må ciä twendi twendi rä cuma ä no ä kä rwara mweri-inä wa gatano ä kä gä a na ma infection ngä hå rä ra må irä tu wakwa ngä kä mwä ra akä njä ra nä ngwetha mbeca ä tå ke tå thiä thibitarä tumema tondå rä u ndiå ä tå kuga atä a mwä rorä no nä ä nä kå rä andå å roraga akona må ciä å cio biå nä ta wahå rwo mbara na må ciä å raigua andå acio nä marabatara mahoya må tumia na må thuri na ti kuga atä nä andå magä ikarä te wega na othe å yå nä ambä rä re na kunä ka nginya kå gå rå gwathiä nambere na nginya kwarigä rä ria gå tinio rä u nake må tumia nä arwara kå gå rå na no kå gwa wagå ire kå ringwo nä ngari no ä rä a arä accident ya accident na yo nä accident ya wä teithie ngari wä teithie nä kå gå rå nä kå u nä kå arwara infection nä kå inä ka thutha wa gwä kä rwo cuma twendi twendi gå kä rwara mwena å yå tha ici kwä na cumagaa nä ciarutirwo tha ici nä ciarutirwo no na kwarwara rä ndacokire o kuo
ndagĩtarĩ anyonire akiuga ĩno nĩ emergency ndikũinũka ngĩmũria rĩu na waya mandehe atĩa nĩ ũndũ wa kabiũ ĩno ya covid tondũ kwarĩ hĩndĩ ya kabiũ akĩnjĩra caya matigakomakie nĩ kũmahe marũa tondũ ndũngĩinũka ũhiana ũũ na ndagĩtarĩ ũrĩa wagwĩkĩrire cuma rĩ e Kenyatta reke oke nĩgetha one kũgũrũ kũrĩkũ kũu koguo thutha ndagĩka nini rĩ ndagĩtarĩ agĩũka agĩtwo akĩrwo mũrwaru ũcio nĩ waku na hana ũguo rĩrĩa onire kũgũrũ nĩwe waigire no nĩ emergency ndingĩinũka ũrorwo ketũke nĩgetha ũtwĩre nĩ tũracoka mũrori thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene na ngũcokerie ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ oro hau mĩtambo-inĩ o ndagĩka ĩmwe tu tũke.